Kama ni kushikwa, unashikwa, unapelekwa kotini. Lakini hawa wa barabara tunajua hata sio koti hii, kwa barabara si koti. Hii ni unyanyasaji, kwa sababu kama watakuambia uende kando uwapatie kitu kidogo, sio ni corruption. Na hiyo koti wanaleta kwa barabara, hiyo haifai hata kidogo. Juu gari iko na mambo yote, imefanywa inspection na NTSA. Sasa wakileta koti kwa barabara, wanatatiza abiria, madereva, wanatatiza kila shughuli. Koguo nĩ matige guthondeka ngari no ithi mathaa 8 ingiuma Mombatha gutire ngari ingĩũka na mathaa 8. Ngari ya abiria ingĩũka na kilomita 8 nĩ ĩgũka na makĩria, angĩũka akomeku. Koguo ciria ta icio nĩ ciagĩrĩire kweherio na turorwo rita rĩa kerĩ. Wa kerĩ tucoke turore he kĩndũ kĩretwo smart driving license. Gwatuĩka hena point ciaku ciagĩrĩire gũkorwo ikĩeherio ũngĩhĩtia wĩ kĩũndũ. Rĩu tukoria thirikari ithuĩ ũrĩa tũngĩenda kũria maũndũ ta macio ĩgatwĩtaga twĩgie ta nene nĩguo tũmenyage ũrĩa tũgwĩkana na andũ aitũ. Ningĩ matiagĩrĩire gũkorwo makĩhĩtũkia sheria ona ĩmwe. Ithuĩ ene kambuni kana ene chairman kana matatwĩtĩte nĩ matwĩtage mũcemanio nĩguo na ithuĩ tũkamenya ũrĩa marauga.